Yako bwana gavana. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku, mubunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo hamwe na maafitha kuma rũhonge wakiwa barabara Kenha macemanitie na onjoria thoko-inĩ ya Kware gũcirĩra ũrĩa megũtwarithia na mbere mĩhang'o yao ya ũthũgũri kuona nĩ mekũhutio na njĩra nene wona waki wa kwaramia barabara ya kuma Bomas ĩtuĩkanĩirie taũni cia Rongai na Kiserian wambĩrĩria. Twauga mbere ya barabara ĩtanahĩtũka rĩ twambe tũikare na ũtwaranĩrie tondũ kũrĩ andũ me thoko ĩno amwe nĩ graduates angĩ marathomithia ciana ciao na nĩ kuga atĩrĩrĩa thoko ĩno yothe ĩngĩherio at one day rĩ nĩ kuga cioneki cia andũ aya ciothe rĩ nĩ cioragwo, cioneki cia ciana icio menacio rĩ nĩ cianinwo, ciana iria cukuru itigũcoka gũthoma, iria primary itigũthoma rĩngĩ megũkinya mathomo mao hau. Rĩu koguo tũkehoya thirikari mbere ya ĩtanamba gũthiĩ na mũbango ũcio yambe yũke thĩ tũikare twaranĩrie nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũhota gwĩka thĩinĩ wa thoko ĩrĩkũ na ũrĩa tũkũhota gũikara tondũ matikũhũthĩra space yothe matũre space ĩrĩa marahũthĩra nĩgetha wengĩ tũhote kũmutilize ithuĩ. Onjoria gũkũ marenda makĩrwo thoko matarĩtindaga magĩthamathamio ta ũrĩa merĩirwo nĩ thirikari nene hĩndĩ ya kambeini. Tondũ nĩ njũĩ Ruto our president nĩ mcha Mungu nĩ mũndũ wendete Ngai ningĩ mwĩhoya mũno thoko ya twĩrĩire haha ya ngoroba-inĩ mbere ya barabara ĩtanambĩrĩria kũruta wĩra ambe oke atuonie na twakĩre nĩgetha tũhote gũthiĩ wĩra na mbere na barabara ĩgĩthondekagwo rĩ tũrenda andũ aitũ maikare wega na gũtirĩ mũndũ ũkweherio biacara-inĩ yake no nĩ tũkũmahoya tũrutithanie wĩra nĩgetha tũhote kũmathondekera environment yao ya kũruta wĩ. Rũhonge rwa Kenha rugĩte nĩ rũkũgĩa na cikaro makĩria na onjoria aya nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ona ũmwe wa worĩrwo nĩ kĩwanja kĩrĩa mathagĩra ũboco wake thoko-inĩ ĩno ya Kware. Onjoria ya merĩgĩrĩirwo gũthamio ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Wakati Kenya watakuwa na implement mambo ya barabara wasigetie sheria ya nchi wasikuje kudhulumu haki ya Wakenya because kila Mkenya ako na haki kufanya biashara. We are assuring the public of our continuous engagement with the relevant stakeholders. Hakuna harassment itatokea, maendeleo itapita na watu wabaki na kwaramia kwa barabara ya kuma Bomas gũthiĩ Magadi kwĩrĩgĩrĩirwo kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari na andũ. Gavana Joseph Ole Lenku akiuga nĩ gũkũhũthia ũkinyanĩria na kwandandũra biashara mataũni-inĩ marĩa barabara ĩno ĩgereire. Na tunafurahia kama serikali ya kaunti tukiona mkono mkubwa wa serikali kuu. Sehemu yetu ni sehemu ya biashara kwa sababu mazao mingi yanatoka huko ndani na yanaletwa hapo. Kajiado inasaidia kulisha Nairobi. Na pasipokuwa na usafiri mzuri inakuwa vigumu sana watu kufanya hiyo biashara. Oho Gavana Lenku nĩ arugũrĩtie waki wa barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũra ma Tumaini, Helena, Ongata-Rongai nginya Ole Kasasi ĩrĩa ĩkoretwo ĩtekũgereka nĩ gũthũkanga. Retwo na thĩna mũingĩ no kabara karakoragwo ge kanini rĩu ngari kũhĩtũka na rĩmwe ciana nĩ irathiĩ thukuru ũgakora kwĩna accident. Rĩu nĩ twakena no tũnjĩra nĩ gũtuĩka at least nĩ gũtuĩka njarie kiasi. Hĩndĩ kwaura rĩ customer cioka rĩ tũtingĩgĩcikua tondũ ona customer oka rĩ wa mũgũithia rĩ rĩu ĩyo nĩ hathara nginya kũrĩ we na nginya kũrĩ we gwakwa na gwake tondũ ndingĩmũkua rĩngĩ arĩũkaga ndora stage akauga mũndũ nĩ angũithi no ti kwenda goka nĩ ũndũ barabara nĩ njũ. Kwaramio kwa barabara ya Bomas nginya Magadi nĩguo ĩgĩe mĩena ĩrĩ wĩrĩgĩrĩirwo kuoya ihinda rĩa mĩaka 3. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.